Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wa muthi na muhunjia wa muthenya wa muthi ni arikitie kuingira thiini wa studio citu na ni njui ni gutuika wa kirathimo thiini wa muturire waku tondu ngwiraga ati ngurehagira ahunjia matiganite aria ndwiritie na ngona ati mahunjagia kiugo kia Ngai nigetha magakurehera kiugo kia mwihoko na kirigiriro tondu ngwiraga tabarira eno no ya gukuhe mwihoko tu na kirigiriro na ya gukumenyithia ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie geto makube pilot nayo thiini wa tabarira eno twina muhunjia ugwitwo Steve Jacob Evangelist na tondu haha reke atugeithie tumumenye makiria na thutha ucio tuigue kiugo kiria aturehera mundu gutwo mutungatiri Steve. Yes, kwero atia bwana diagosho bwana sifiwe sana. Amen. Thank you muno na karibu sana guka kwa Gikuyu TV. Amen. Ni ndakena ni tondu wa gutucerera na koretwo gitucemania maundu-ini matiganite na ni thengi ni tondu wa gugwita no getikira guka kwa Gikuyu TV. Amen. Wamukire ngatho citu na wigue wi karibu muno. Amen. Na ngwenda gukuhe kanya gaka itana kuria kiuria ona kimwe urore kamera yaku nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Okay, mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia mwathani Rogosho. Njitagwo Evangelist Steve Jacob na ngimanjitaga munabii Steve Jacob. Mau mothe ndutaga ma kurehera Ngai ugoci Niguo thiini wa ritwa ria mwathani. Amen. Thank you muno muhunjia Steve Jacob. Na no twende kumenya tutanaingira kihunjio-ini tondu ni njui na kiugo gia kirigiriro no twende kumenya tungitariria wega tungiuga Steve Jacob no kana ni haumite nigetha utuitua ria kwambia gutungata ri ni maundu mariku hihi wanacemania namo tondu he maundu mundu ageragira akona riu no ndungatire Ngai ndimugocithie. Wa mbere ndiahotire guthoma na ngikora iri challenge nene muno muturire-ini ngijuge ngiciarirwo mwena wa Kiambu na ningocaga Ngai ni undu wa kuria njiarirwo na ndamukumia. Ni challenge nene muno bwana Makumbi gukorwo uciaritwo ni urana andu aria ni marathoma no ndu nahota gukinyia githomo hari ungienda gicoka ngikora gwitu ni gwakirugagwo njohi no thiini wa macio mothe Ngai no egirire na mbegu thiini wa mucii witu koguo ni ndirahagira honokio wakwa na ngamenya nyumite haraya na gwitikira gwakwa mwathani ndietikirie tondu ni kwarugagwo njohi no ni ndaigire no nyende gutuika mbeu ya Ngai niguo na he mutumia wahunjiirie kuhitukira uini ndaiguaga nyimbo ciake wetagwo Mother and Son ucio no muiguaga koguo ni gicokire kuhuruka Mother and Son ndamuwi ndathire gwetherera mutumia ucio ona kungirugagwo njohi no ndungihota kuga ati nduiguaga kiugo kia Ngai tondu ni kurarugwo njohi niguo radio ciakirikuo no urathie street ni no gakora no kurahunjio no mundu mwe waguciriirie wega-ini wa Ngai mundu gwitwo Mother and Son tondu kuhitukira uini wake ndathire ndaiguaga coka ngiuga mundu uria ukahoera honoke no Mother and Son ni we ndacaririe mahinda macio na matuko macio ndakihonokire ningimenyana na mwathani. Mother and Son. Mother and Son ndimuone ndamwendete muno ndamenyire uguo ambia kuina na ngenda wini wake tugicoka tugikimenyana hanini ona mundu twaina muno ni Son Mwangi Baba na twikoraga tugitithania mawira maingi ona gutangatha no atangathaga na ngikwire ona mathiko ma Mother and Son ni ndari murugi ngamenya na kambuni yako ĩretwo Msafiri Sbukia ni ndarugire mathiko mau na no watikira mwathani na wahonoka na ndaigua kwanyu ni kwarugagwo njohi koguo ti andu othe mari ahonoku hihi ni gukugera ngucanio ya family undu wigie gwitu gutire na ngucanio ya family tondu muthe aciaritwo mwana kiumwe agacoka gaciarwo na aunti akwa eri etagwo Mwarafu na ungi wa Njira na magacoka makahika koguo ithu tugikoragwo ithu na my dad na my mom na riu ciana iria ingi koguo bara yake rio nene tondu na gukihonoka gwakire thina na ithu tukiuĩ kanitha-ini wa Catholic no macio mothe matiagiririe nyingire kiroho-ini niguo na mwathani tondu mahinda maria ndathire gwetha Mother and Son na tukihoya nake niguo ndamukirire mwathani na ningocaga Ngai ni tondu kwina angi mahonokete mucii gutukira honokio uria ngoretwo naguo niguo na andu aingi magagiuka thamaki-ini bwana Makumbi in fact ni thiete kundu kuingi kuhunjia guku Kenya mwathani ni andumite kundu kuingi na koguo ningenagira mwari wa ithe witu ucio ni ngoragwo njui ati muthenya wa irio ukira maitho makwa ni makamuona niguo ni tondu
mbeũ ĩrĩa ahandire thĩinĩ wakwa nĩ njugaga nĩ yago ibati harĩ boinete aigaga nyendaga gũkinya matu-inĩ kone magegania rĩu nĩ ndatũraga ndĩrĩirie matu-inĩ kone magegania kĩona kumbe ona tondũ twĩriragĩria mawega ma gũkũ thĩ ĩno na kũndũ kũngĩ kwĩna gĩkeno Jerusalemu njerũ nĩguo koguo nĩ ndĩrahagĩra wĩra wa ithe witũ na tũtanaingĩra kĩhunjio-inĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩkũria hihi nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga tondũ thutha wa kuona Ngai nĩ akũrathima rĩ we watuire gũtungata na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ maũndũ-inĩ mothe njugaga Ngai amũkĩre ũgoci nĩ tondũ niĩ nĩ ndagereire ruo rũnene na ngiuga tondũ nĩ ndahonoka ndinahota gũthoma ndikwenda kũruta ciaria kwa mahĩtia tondũ nĩ mendete thome no njohi ĩrĩa nĩ yariragia thome tondũ na mũthee nĩ akĩendaga gũtũthomithia nayo mĩikarĩre yake mapato make makoragwo me madini na still moka nekũhota gũtũthomithia tondũ nĩ mũndũ wa njohi mũndũ gwĩtwo Njoroge mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ ndahotaga kũrũmia tũbeca mũhuko koguo niĩ wa mbere ndiahotire kũnyua ndiahotire kwĩitanga koguo ndambĩrĩirie gũtungatĩra Ngai koguo kĩũria gĩaku wanjũria ndakũria atĩrĩrĩ ũgĩtungata Ngai he kaũndũ mũndũ ekaga ũkona atĩ nĩ ũratungata na rĩngĩ children's home na rĩngĩ ũratungata na andũ arĩa ũrona mangĩũra njĩra Ngai nĩ acokire agĩkĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twageragĩra kũu mũciĩ Ngai nĩ acokire gwĩkĩra mũrigo thĩinĩ wakwa weka wega nĩ kũgweta children's home na mũndũ ũyũ wĩ mũnabii na ndarigwo nĩ ndoraga ciana cia ndigwa na nĩ ndambĩrĩirie kũroraga andũ akũrũ na kũmateithagia mũrigo ũcio ngĩigua no ingĩra thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrathiĩ barũa ngarĩmia ndĩna mathaa ma gũthiĩ ngwatanĩro na mathaa ma kwenda kũhunjia ndarĩ na kũhĩahĩa kũheana ũhoro na to kũhunjia wiki tondũ Njoroge nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa kũhunjia nginya na ciĩko kũrĩ andũ aingĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ ahunjia no mareheirwo mbeca marĩe kana no mareheirwo mũhothi marĩe no niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie ũhoro wa kũruta wĩra wa kũhunjia Paulo oigaga nĩ endete gũtungata na kũruta wĩra na moko make nĩguo ndagatuĩke mũrigo koguo nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa kũgĩa na mũrigo wa gũteithia ciana cia ndigwa atumia a ndigwa na athuri yani andũ arĩa matirikĩtwo kana maronekana ta matarĩ na ũhoti ona itarĩ na ũhoti very true ndahotaga kuona kuma hĩndĩ ĩyo na nginyagia hĩndĩ ĩno no njuge nginyĩte harĩa nginyĩte kũhĩtũkĩra gũtungata Ngai na kũrora andũ acio nĩguo amen thengiũ mũno na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na ũthiĩ na mbere ndũkanonoge nĩ gwĩka wega tondũ hau nĩho hena kĩrathimo gĩaku na rĩu no nyende tũingĩre handũ hangĩ nĩgetha gũtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrire ũke gũkũ Ngai nĩ arekĩrire kiugo thĩinĩ waku kĩrĩa ũgũka kũgayana na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere bwana Makũmbĩ nĩ ngoretwo na gũcaya mũno igũrũ rĩa bũrũri ũyũ ndaciarĩirwo bũrũri ũyũ wa Kenya na kũririkania ahunjia ithuĩ tũhetwo wĩra wa Ngai ithuĩ tũhetwo kumagaria ndũmĩrĩri na ngumo ya Ngai nĩ ngoretwo na ũhoro wa gũthiĩ kũndũ kũrĩa guothe ndĩrathiĩ na ndĩratwara injiri ona kũndũ ndĩrathiĩ kũrora ciana cia ndigwa na andũ akũrũ ngĩmatwaragĩra irio ndĩratiga kiugo kĩmwe rekei tũcokerere Ngai nĩguo he rwĩmbo rũinagwo nĩ Mary wa Ngeci nĩ ũmũĩ ũhoro wa gũcokerera atĩ njokererai na njokererai Ngai rĩ nĩ njokete ngamĩona thĩinĩ wa Jona ibuku rĩa Jona Jona 3 tũkĩthoma kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 4 njuka no thome Jona waigane Jona 3 kamũhari ka mbere kaiga atĩrĩrĩ kana nĩguo kwenda gũthoma kana nĩ thomera sawa na rĩrĩ Mwathani nĩ erire Jona hingo ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Nineve itũũra rĩrĩa inene ũkarĩkinyĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Jona agĩgĩathĩkĩra Mwathani agĩthiĩ Nineve itũũra rĩu rĩarĩ inene ũguo atĩ mũndũ angĩarĩ tuĩkanirie na thikũ 3. Reke tũthome mũhari wa kana. Thutha wa rũgendo rwa mũthenya mũgima atuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩu Jona akĩambĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga atĩrĩ no mĩthenya 40 ĩtigaire Nineve ĩharaganio. Ũcire no tũkinyie hau nĩgetha hote gũtarĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akoretwo akĩnjĩra ũhoro wa andũ gũcokerera Ngai na andũ kwĩrirĩra Ngai. Nĩ itũũra rĩmwe mũndũ ũyũ ũratũmwo aretwo Jona na nĩ mũrũ wa Amitai na Ngai nĩ akoragwo na andũ aingĩ mũno angĩhũthĩra ona nĩ ũhoro wa the fivefold ministry kũrĩ mũnabii kũrĩ mwarimũ kũrĩ apostle andũ acio othe thĩinĩ wa andũ atano andũ arĩa Ngai ahũthagĩra
kwĩ mahinda Njoroge Ngai ahũthagĩra ta mũnabii na nĩ njĩtĩkĩrĩkaga nĩ ta itoyo Ngai aheire ya gũthiĩ kwanĩrĩra itũũra na rĩu tũrona rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Nineve kũndũ andũ maremete Ngai na tondũ Ngai ndarenda kũrĩnina rĩ aramba gũtũmana nĩguo na koiga andũ mathiĩ merwo merire matigane na mehia ũndũ ũrĩa ũhutagia mũno nĩ atĩrĩrĩ ona Ngai arakarĩte ũguo rĩ Jona nĩ atũmwo no nĩ amba kũrema rĩu Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa Ngai amwĩrire athiĩ Nineve ambire kũrĩra ndũmĩrĩri ya Ngai na akĩamba tondũ ithuĩ enyewe andũ arĩa me bũrũri ũyũ kana andũ arĩa me thĩ ĩno tuĩkĩte rũciaro rũremi rũciaro rũtigĩte Ngai rũciaro rũrahoya mĩhianano rũciaro rũconorithĩtie Ngai Mwathani ekũmia rĩu nĩ ngoretwo na gũcaya atĩrĩrĩ tondũ Jona nĩ atũmwo rĩ tũkĩambĩrĩria Jona tũtigũtinda tũgĩthoma Jona ĩmwe ĩraiga ũhoro wa Ngai ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩkinyĩra Jona akĩrwo thiĩ itũũra-inĩ rĩa Nineve itũũra-inĩ rĩa Nineve mũrũ wa ithe witũ rĩkirĩte nduma rĩkirĩte waganu rĩkirĩte mehia no Ngai ndarenda kũrĩnina matambĩte gũthiĩ kwĩrwo merire mehia mahinda marĩa andũ acio makinyirwo nĩ ũhoro tondũ rũgano rũrũ tũgũtarĩria rwa Jona nĩ ũkũigua handũ Jona ambire kũra kĩrĩra meri-inĩ ya Tarishishi na agĩthiĩ agĩkoma handũ meri-inĩ ona akĩmenyaga nĩ Ngai ũmũtũmĩte ndiũ kana nĩ guoya watũmire kana nĩ waganu ũrĩa arĩ naguo tondũ waganu ũyũ wa Jona no tũrawona nĩguo aingĩra meri-inĩ nayo na noguo watũma meri yambĩrĩrie gũthingitha na noguo watũma andũ mende gũthira thĩinĩ wa meri koguo Mr. Makũmbĩ na mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV nĩ ũgwati mũnene rĩrĩa waganu warĩkia kũingĩra thĩ na mbere ya Ngai arakare kana eke ũrĩa arenda gwĩka rĩ nĩ ambaga gũtũmana andũ a Nineve magĩtũmĩrĩrwo ndũmĩrĩri na makĩrwo nĩ Jona mwĩrirei mehia kiugo kĩu nĩ gĩtarĩirie ũhoro mũraihu ũngĩthoma Jona 1:3 nĩ ũkũigua ũrĩa Jona amba kũra no tũrũtia atĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ wetagwo Jona mũrũ wa Amitai ĩyo nĩ Jona ĩmwe nĩ aririo nĩ Mwathani akĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Nineve itũũra rĩrĩa inene wanĩrĩre ũkĩrĩkanagia tondũ maũru ma andũ arĩo nĩ manginyĩire no rĩrĩ Jona akĩnyita njĩra ĩngĩ nĩguo orĩre Mwathani haha nĩho aregĩire gũthiĩ agĩikũrũka Jopa agĩkora meri yathiaga Tarishishi akĩgata tigiti akĩhaica meri-inĩ ĩyo hau no Jona ambire kũrega nĩho ũraiga atĩ nĩaiguaga ndegũthiĩ akĩgĩa na rũng'athio no ũndũ ũrĩa ũnjĩkagĩra kĩeha nĩ atĩrĩrĩ no ũndũ ũrĩa ningĩ ũngenagia na ngaiga Ngai nĩ wa matha maingĩ ũrĩa ũratũmwo rĩ nĩgetha akahonokia andũ rĩ nĩ amba kũmia ngoro na nĩiga ndegũthiĩ ona nĩ amba kwĩhitha no tondũ nĩwe Ngai apapacĩte we nĩwe ũrathiĩ kwĩra andũ arĩa matige waganu na nĩwe gũtũma andũ aya meke atĩa njage kũmanina nĩguo agĩcukirwo mĩtĩ na gũgĩkĩmenyeka atĩ Jona nĩwe wĩhithĩte kũndũ kũu Jona nĩwe ũkuĩte ũremi na nĩwe ũratũma kĩ meri ĩinaine no mahinda marĩa arutirwo kĩũke gĩkiugaga rĩrĩa ateirwo thĩinĩ wa iria akĩrutwo thĩinĩ wa meri hau nĩho meri yahorerire ũguo nĩ ũndũ ũcio ũndutaga atĩa ona mbere ya tũkinye kũrĩa Nineve rĩ Jona nĩ aronekana atĩ nĩ arema ũremi wake rĩ warehera andũ arĩa angĩ gĩkuũ koguo nĩ njugaga mehia maciaraga gĩkuũ tondũ korwo Jona ndarutirwo thĩinĩ wa meri ĩrĩa nĩngĩathirĩre nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe nĩguo o ta ũrĩa rĩu ningĩ tũgakĩigua atĩa thutha mũtheri rĩ nĩ acokire akĩmerio nĩ kĩũngũyũ na agĩcoka agĩthiĩ agĩtahĩkwo kũndũ gwĩtagwo Nineve rĩu ũndũ ũyũ ũrahota nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki wa Nineve mũndũ ũgwĩtwo Makũmbĩ rĩrĩa ndũmĩrĩri akinyire kũndũ kũrĩa andikĩrĩire fasting yani kwĩhinga nĩguo tondũ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinya kũhĩtũkĩra Jona ona ehinge ona etuĩte atĩ ndegũthiĩ nĩ atuĩka wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai in short ndĩrenda kuga atĩa ndũmĩrĩri nĩ yakinya Nineve atĩ in fact Biblia yakwĩra njĩra atĩrĩrĩ atĩ merirwo Jona erirwo nĩ Ngai athiĩ amarĩrie akĩmagũthũkagĩra in fact nĩguo mũhari wa ĩrĩ raiga amarĩrie akĩmagũthũkagĩra ũguo kĩhunjio kĩrĩa tũkinyĩte ti ũhoro wa gũthaitha andũ Makũmbĩ Ngai nĩ aninanaga na Ngai nĩ atũranagia na mũndũ mwĩthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ itũũra rĩa Nineve thutha wa kwĩrwo merire mũthamaki anĩrĩire ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa tũrũgamĩrĩire gwĩtwo President Uhuru angĩanĩrĩra na andikĩre atĩ andũ othe matige gũthiĩ wĩra marĩrĩre na macarie Ngai kana kanitha ciothe cianĩrĩrwo na merwo atĩ andũ othe in fact kĩũke Ngai kiugaga ona nyamũ yothe yarĩ kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩahotire kũrĩa thikũ ithatũ kana kũnyua kana mũndũ ona ũrĩkũ andũ othe magĩthiĩ mbere ya Ngai ũkũigua andũ hau tarĩ hahũthũ ti hahũthũ
Andũ merwo merire no the nĩ mehinga mawĩra mothe na nĩ mahinga maũndũ mothe nĩgetha macarie Ngai. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo na ndũmĩrĩri ya atĩrĩrĩ, andũ tũcokererei Ngai, anake cokererai Ngai. Nĩ gũkoretwo na waganu kũndũ na kũndũ bũrũri wa Kenya kana thĩ ĩno ĩrĩa tũrĩ. Ũcio nĩ ũrerorera na ũkona mĩtino, kwĩ handũ ndĩreroreire makũmbĩ ndĩramaka mũno mwena ũyũ wa Gĩtarũ, ndĩronire ngũrwe irarutwo igongona nĩ andũ a China, na nĩ China arĩa maratwakĩra nginya bara. Ngũrwe igacinwo ci handũ hamwe, mbũri igathĩnjwo igathiĩ ikĩminjaminjagwo barabara o iria tũragerera. Ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩrire kĩeha na ũratũma atĩrĩrĩ, ndĩreyũria angĩkorwo niĩ ndĩ mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai na mwĩrĩ na thakame nĩ ndona ũguo rĩ, Ngai matu-inĩ araigua atĩa? Tiga arĩ na tha rĩ, bũrũri witũ ũngĩrĩha, mĩciĩ itũ ĩngĩrĩha. Rĩu ndĩrenda kũririkania andũ ũyũ ũndũ ũmwe, rekei tũcokerere Ngai. Makanitha, ndungata cia Ngai, rekei tũhunjie kĩhunjio kĩrĩa kĩama na tũcokerere Ngai ũrĩa watũmbire, ũrĩa ũninanaga na ũrĩa ũtũranagia. Tondũ ũngĩthiĩ ũthomete maandĩko mau nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa andũ aya kwĩrwo merire na macokerere Ngai, Ngai nĩ ericũkirwo. Niĩ nĩ njugaga Ngai nĩ ericũkagwo. Ũmũthĩ Ngai no korwo arakarĩte nĩwe, no nĩ ũndũ wa kũhera Ngai acoke agarũre ngoro yake ũrĩa ekũbangĩte gwĩka atige gwĩka. Tũrakĩona nginya ibuku rĩa Samueli handũ maandĩko mararia ũhoro wa Daudi rĩrĩa ekuma na nja agĩceranga ũguo akĩona mũtumia wĩtagwo nĩ Bathsheba agĩthamba akĩmwĩrirĩria, thutha mũtheri agĩcoka kũraga Uria. Ningĩ Ngai kiugaga ona amũraga nenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, ona wĩkĩte rĩhia rĩhana atĩa rĩ, cokerera Ngai erĩ ndĩ gũkũigua. Tondũ nowe ũraiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 18:19 atĩ ũkai twaranĩrie ona mehia manyu mangĩkorwo matariĩ atĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũmũrekera. Koguo ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa andũ gũcokerera Ngai, ũhoro wa andũ gũcoka magomano-inĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai akoragwo tayari kũrekera na kuohera mũndũ. Mweri wa gatatũ Johana 3 rĩ, mweri wa gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, tũthiĩ Johana 3 mweri wa gatano, ĩraria ũhoro wa andũ a Nineve kwĩrira atĩ andũ a Nineve Jona nĩ Jona sorry ĩraiga Jona 3 mweri wa gatano nawe no wahe ndũmĩrĩri ya Johana ndĩ Jona 3 mweri wa gatano. Andũ a Nineve nĩ metĩkirie ndũmĩrĩri ya Ngai, magĩcoka makĩanĩrĩra atĩ kũgĩe na ihinda rĩa kwĩima irio, magĩkĩra nguo cia makũnia munini na munene nĩguo monie Ngai ũrĩa maherete mehia mao. Koguo haha rĩu nĩ mambĩrĩria kwĩrira, onokorwo nĩ gũgũtũmanĩtwo nĩgetha merwo nĩ mekũninwo, nĩ mambĩrĩria kwĩrira atĩ rĩrĩa mũthamaki wa Nineve aiguire ũhoro ũcio no gũkĩrĩrĩria okĩrĩirie gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, akĩaũra nguo ciake cia ũthamaki, agĩkĩra nguo ya ikũnia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ. Ona mũthamaki nĩ ambĩrĩria kwĩnyihia. Koguo rĩu nĩ mambĩrĩria gũtiga mehia na nĩ mambĩrĩria kwĩnyihia, na nĩwona nginya mũthamaki we mwene nĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. You can imagine mũthamaki akĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake nĩgetha ekĩre nguo ya ikũnia. Nayo nĩ nguo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩonekana na ngũciĩ nĩ tũkenaga na andũ mena gĩko gũtacũkũra. Ona andũ aya rĩu mũndũ wĩna gĩko mũno, no rĩu ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki mwenyewe rĩ ona ena ũthamaki ũcio rĩ nĩ amba kũriganĩrwo nĩguo nĩgetha akaire Ngai. Amen. Mweri wa mũgwanja ũkaiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩruta watho kũrĩ andũ othe a Nineve ta ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itua rĩa mũthamaki na njamba ciake, mũndũ o wothe ndakarĩe kana anyue, mahiũ onamo matikaheo kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Exactly. Nĩ ũraimagine rĩu okorwo nĩ kagombe nĩ kwanĩrĩra kũu, okorwo nĩ gacui nĩ gakaire na gũtirĩ mũndũ wende ũkwenda kũkaheka maĩ, tondũ ihinda rĩa Jehova rĩa kuga atĩrĩrĩ mwĩrirei. Haha mũndũ ũgwĩtwo Makombe he gĩkuũ na hena muoyo, no hena rĩrĩ, hena option, mwĩrirarĩ nĩ ngũmũrekera. Icio nĩcio tha cia Ngai, tondũ rĩrĩ nĩ arũgamia mahiũ matikũrĩa na andũ matikũrĩa. Rĩu nĩ maũndũ marĩa twĩkaga o kawaida, shughuli ciaku Makombe no waire ngari yaku nĩ ũthire, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwanĩrĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ngari gũtwara mũthenya ũcio. No ũkorwo na wĩ mũbiacara ũikagĩria mbia cigana atĩa, rĩrĩa mwathani arĩkia gũtũmana atĩ andũ merire, Ngai ndendaga kũmenya biacara iria wĩ nacio, ndendaga kũmenya kana wĩ mũthamaki, kaĩ aya marĩ different ya thamaki arĩa mekuona aya nĩkĩ. Hatirĩ
koguo unene na maundu ma guko thino gukino kindutaga still mothe mena muico nio mandiko mangi maigaga atiriri gutire iru ritakainwo na rurimi ruothe rumbure ati Yesu ni mwathani koguo ona ngikorwo ni muthamaki ona ngikorwo wiyo mehia maku waganu waku ni ukinyireire Ngai na ni ihinda ritu ria gucokerera Ngai na gutigana na maundu maria twekire maundu maria tutitikite ngoro-ini citu matumite Ngai arakare ari giti-ini kionene uma ni ati aroiga atiriri ukai ona mungikorwo mehia manyu mahana atia ni ngumwerohia mwathani akumio koguo ndina gucaya na kurira ciana citu kwanja ni gukoretwo na horo wa uragani makombe na riria waigua thakame ni yaitu handu ri ndugecirie ni undu ukenagia Ngai niguo tondu kiumbe ni kionwo na wata gukora kuri mundu na urarihwo 2,000 kana ciringi 1,000 nda onine ngania undu macio mothe ri ndugecirie rihia riu riria we urona undu ukaga gukena uguo no ta kuonania ati ona Ngai we mwenyewe uria wombire mundu ucio Ngai ndarakena no uria njui ni ati andu twacokerera Ngai bururi wa Kenya twacokerera Ngai makanitha twacokerera Ngai tuhunjie tutari na gwitukania na tuike maundu maria megukenia Ngai uria wi matu-ini no nginya twigwatire kirathimo nake Ngai atuiguire tha amen ndumiriri yaku muthi ni njega muno ni andu macokerere Ngai tutige gutinda tukiuria niki maundu marahanika ugo bururi-ini niki kurathio niki kwina njuragano nyingi niki kwina mitino ya bara koguo no itura riri bururi uyu ni uhanite ta Nineve tutigukiuga ati ni ugikinyetie mehia ta Nineve no nitakuga atiriri Ngai agitwariria thiini wa ibuku ria Jona aratwariria ati bururi ucio ni kurora arorete akona andu aya ni mandirikire muno na agatu itua ria kumanina na akamahe thiku 40 no riria maiguire na makigwa ndumiriri ya Jehova andu acio tutha wa kwenyihia na gucokerera Ngai andu acio Ngai ni acokire akimwarekera koguo ona bururi wa Kenya tungienda wagire tiga kuga ati ang'ania nio marehia wecokerera Ngai we gwa mwari-ini wenyihirie Ngai no wacokerera Ngai ri ni ugutuma mundu ucio ngi nake ende Ngai na thutha wa gucokerera Ngai bururi witu ni ukuhona thengi muno mutungatiri na tugithii kurikiriria tondu turareta kurikiriria no nyende uturirikanie motungata maria ukoragwo winamo magutuma tu Ngai amukire ugoci wa mbere nie ndi mundu waciritwo ndi amagiva ndi muheani muno na ngimenya na wi muhotu ya kukuya kia hinya na ngutwari na njira nguhi Ngai ni ahete tungata wa mutungata njira ya kiugo njage kiugo na andu magokotha makine na ni ndeithagia ciana cia ndigwa na ni njitaga andu magoka kundeithia kuhota guteithia ciana cia ndigwa koguo muthikiriria wakwa we uhetwo urathimitwo ni Ngai wena kamuthitho weigire bengi wena kamuthitho weigire ikombe ringi ni tubebe ni tuboco wira ucio wothe ni ndungataga kuria gatundu he kundu gwitagwo wa mwaki kundu thiaga kurora thuri na atumia akuru athiaga thutha wa mieri iri koguo gacokaniriria nguo na tondu ndire na hoti munene ri njitagia arata uteithio na ni ngoragwo na ciana cia ndigwa ndeithagia Zimmerman na hena angi Menyeri handu hetagwo Gatitu koguo ndina utungata munene na nitubataraga mbeca kundu kuu guothe na ngikorwo ti mbeca wina cio hotithitio irio ni hotithitio nguo ukatutungatira mwathani ucio niguo wira uria Ngai ahete na ndi ukenagira ucio na niguo witagwo kanitha uria mwega niguo kurora ciana cia ndigwa na atumia ndigwa niguo ni kindu kihutagia Ngai na horo uria tukoragia horo wa kuhera njoke hanini tu tundekere makumbi taru he kundu njirigite Sagana ndathite tugikora mutumia murwaru na riria twahotwire kuhoya ri mwathani akindeithia tutige kwamba kumuhoera twambe tuhere tondu mutumia ucio he maundu ekite nyina wa muciari nyina wa nyaciarawe nyaciarawe na wanyita ni uriku na wa muciarire muthuri he maundu mekite aturaga murumaga atanakua he maundu ekite me magigi mbere ya Ngai no tondu Ngai ni ari tha nyingi ri na roho mutheru no waragia na no waragia hindi iyo na he rwimbo nyambere inaga ati umuthi ti kiambiriria kia Ngai kwaria na andu ake ni aririe hindi iyo no muthi ni aragia na andu ake niguo undu ucio tukiamba kuhera tukihiria Ngai na tukihera muno makiria thutha wa kuhera ri tiabatarire kumuhoera hone niguo kuhera kuria in fact thutha wa thiku ithatu mutumia ucio igua
cukari arĩ na cukari na nĩiguaga indo cia tũraithiaga mũtwe no thutha wa kũherera Ngai na kũmũcokerera ũkĩruta igongona rĩa kũthaitha na kũrĩrĩra Ngai na mana roho mũtumia ũcio nĩahonire na no korwo no ndĩũka nake haha ũguo ũcio nĩ ũhoro gũkindagĩra wa kũhera rĩu naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ requestaga andũ ũkaitũtungate ũkaitũrore ciana cia ndigwa ona kũndũ ta kũrĩa Turukana no korwo ndũngĩhota gũkinya kũu no korwo he neighbor yaku ona no korwo ndũngĩhota kũnginyĩria ũteithio waku ndĩmakinyĩrie no he neighbor yaku ũrararĩra he neighbor yaku ũtarĩ na nguo ũtarĩ na handũ ha gũkoma tiga gwĩtĩkĩra kwĩigĩra mũthithũ rĩrĩa rĩangĩ mena mathĩna. Yes. Thank you muno nigetha tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Namba yaku nĩ 0793826318 0793826318 iyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩhũrĩra mũtungatĩri Steve Jacob na nĩ egũkwamũkĩra na nĩngwenda rĩu andũ aya tũmahoere nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mataroya atĩrĩrĩ atĩ nĩ mehia makwa magirĩtie Ngai andathime na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ meharĩirie mũno gũcokerera Ngai ona kwĩ mũndũ wĩharĩirie nĩgetha tũhoe nĩgetha ahonoke nĩkĩo ngwenda ũtũrĩkĩrie rĩu na mahoya kwa ndagĩka igĩrĩ. Okay. Mũthikĩrĩria wakwa Ngai akũrathime ona nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na gũkorwo hamwe nani ona Bwana Makombe na Ngai amũrathime. Nĩkenete mũno na nĩ gwĩtĩkĩrĩkana Ngai gũkũnyiha mũno tondũ ũranjũragia wabici citũ na ndarĩkia gũkinya studio cianyu. Nguga atĩ andũ cokererai Mwathani na ngĩthiĩ kũhoya we ũtamenyanĩte na Mwathani Jesũ menyana nake tondũ karumbeta gakirie gũkinya. Nĩguo reke tũkĩhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti waku na hinya wa rĩtwa rĩaku kũrĩtũkĩra hinya wa rĩtwa rĩaku wĩtaga njata na marĩtwa oĩ mũigana wa njuĩrĩ citũ ona ũguo ũĩ no taguo ũĩ mũigana wa mehia maitũ. Ngai wa matu-inĩ twagũthaitha ũtũrekere nĩgetha tũtuĩke a gũtherio na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ twĩhĩtie twĩ ta kanitha, nĩ twĩhĩtie tũrĩ bũrũri ona nĩ twĩhĩtie tũrĩ mĩciĩ-inĩ. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki tondũ kĩro gĩa kĩhiko nĩ kĩgũthĩtwo gĩgaitĩka thĩ, kĩro gĩa thayũ nĩ kĩgũthĩtwo gĩgaitĩka thĩ. Ngai twakũhoya ũtũhe thayũ ũrĩa ũtagathira na ũtũhotithie gũgũcokerera na gũikara Ngai wa matu-inĩ njĩra-inĩ ciaku nĩgetha tũgũkenagie ũrĩa igũrũ matu-inĩ. Maũndũ-inĩ mothe nĩ ndacokia ngatho ona nĩ tondũ wa kanya gaka ndahoera mũndũ wothe mũrwaru ahone, mũndũ wothe wĩna moritũ Ngai wa matu-inĩ ũmũkuĩre na ũmũnyamarũre tondũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa arwaru mahonie na wamũkĩre ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mahinda marĩa mangĩ tũkona na Baba. Nĩ njũĩ no kũrĩrutwo wũira na andũ moige nĩ monete guoko gwaku. Andũ aitũ cokererai Ngai Mwathani akirie gũcoka na nĩgetha tũhonerie bũrũri thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Steve. Nĩ ndakena na nĩ njũĩ kũrĩ andũ maigua kaũndũ na angĩkorwo nĩ maragerete njĩra njũru nĩ mekũhũndũka magere njĩra-inĩ cia Ngai nake Ngai amarathime. Ngai akũrathime kana kangĩ kangĩkoneka no ngũgwĩta o rĩngĩ ndikũnoga gũtungata. Thank you. Wĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ twakena twacokia ngatho nĩ tondũ woguo watũhe mahinda na mathaa maku watwĩrorera na watũthikĩrĩria. Ngai wa moyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi atĩ ndũmĩrĩri ũmũthĩ cokererai Ngai na twacokerera Ngai nĩ egũtũrathima. Niĩ rĩu ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũi na DJ Jakes nĩ marenda kũingĩra mĩtambo-inĩ na ndĩrenda gũkĩmeherera nĩgetha makĩingĩre mĩtambo-inĩ na tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thaa 8 nĩ ngũthiĩ gwa Karangũ wa Mũraya irugũria rĩa rwĩmbo rwake kũrĩa Dandora 42 na no ngũcoka thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Blue Springs nĩ tondũ nĩ kũrĩ na igongona rĩa mũtumia wĩtagwo Mercy Mũnyui akĩrugũria rwĩmbo rwake na maũndũ mothe Ngai nĩ egũtũma magĩrĩre. Na nginya mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ ha Sun Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Nĩ tũkwendete. Bye bye. Ngai agwĩke wega. Yes. Barikiwa. God bless you. Amen. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.